Joyfrey Mwangi wa Njiro uria kuri andu aingi oikaine ta Mwangi Zakayo aciarirwo mwaka-ini wa 1983 itura-ini ria Cieni, Mikonde Village, Mathira constituency thiini wa kaunti ya Nyeri. Ni nyina Nancy wa Njiro. Niaingirire thukuru wa Cieni Primary kuri mwaka-ini wa 1990 ginyagia mwaka wa 1998. Arikia thukuru niandikirwo eta shamba boy kaunti ya Kirinyaga mwaka-ini wa 1999 ginyagia mwaka wa 2000. Niacokire agithamira mwena wa Nairobi mwaka-ini wa 2001 kuria anjirie kuruta wira wa hawking ginyagia mwaka wa 2015 akiruta wira ucio kwa ihinda ria miaka 14. O mwaka-ini ucio wa 2002 noguo acemanirie na mwendo wake Priscilla Wachera kuria mahikanirie ginyagia muthenya wa umuthi. Kuri mwaka wa 2004 Mwangi Zakayo niaingirire wini-ini kuria hotire kuruta rwimbo rwake rwa mbere rwetagwo Zakayo, na thutha ucio niarekodire ingi nyingi ta Etererai Muone, Kaba Kwihoka Ngai, Tiga Jehova Arare na Ithui na ingi nyingi. Kuri mwaka wa 2012 niambiriirie wira wa MC kuria arutire wira ucio kwa ihinda ria miaka 8 ginyagia mwaka wa 2020 kuria acokire agitika ritana riake ria kwambiriria utungata. Niambiriirie utungata wake kamuti-ini handu haria hegereire na ngumo nene ni gukorwo ahunjagiria rungu rwa kamuti kuria ahunjirie kwa ihinda ria miaka 2. Kuma hau nianenehirie kioneki giake, na thutha ucio andu aingi makihonoka na akiambiriria gwaka kanitha uria akire na ihinda ria mieri 3 kuma December 17 mwaka wa 2021 ginya mweri 17 mweri wa 3 mwaka wa 2022. Kuri mweri wa mugwanja tariki 31 mwaka-ini oro ucio niamurirwo na ageitiririo maguta ni Dr. Bishop JJ Gitahi ngathi-ini ya pastoral, na kanitha uria akite ukihingurwo muthenya oro ucio. Kuma hau niathire na mbere na kuhunjia kamuti-ini agicoka agika street crusade matura-ini matiganite ta Dumberi, Riafai, Banana, Kirigiti, Kiambu, Githurai na Mikonde kwa gicagi kuria aheanire ginyagia mitu itura-ini oro riu. Kuri December 10 mwaka wa 2023 niabatirio ngathi agituika reverend, na ewabici-ini iyo niahotire gwika micemanio minene muno makiria matura-ini ta Dumberi Stadium, Githurai Showground na Mahiga Primary School. Thutha ucio niacokire akiamura atungatiri 10 kuria kwarumirirwo ni kuhingura makanitha 10 ta Ting'ang'a, Kimbo, Githurai Mombi, Jacaranda, Molem, Wagigi, Olekasasi, Kikuyu na Ruiru. Niagikoretwo agitungatira Ngai na wihokeku muingi kuhitukira midweek services ta worship lead, Huduma Friday on a main Sunday services. Andu aingi ni makoretwo makiringirwo ciama, angi makahonio, miturire ya andu ikambarario, naguo hinya wa Ngai ukoneka na njira ya mwanya. Aini matongoria kiboco tuda kuyura mururumo, Jehova niatuokanĩire nĩtũine rwĩmbo rwa ũgooci. Utungi wako ya nigeria, tarora, nugeragia ngoro ya kwa muthenya, nugeragia ngoro ya kwa muthenya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Ndeithia tu kuoya moko iguru guo uhurire Ngai witu. Hallelujah. Celebrate Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amina. Sitaki kuongea mengi, but I'll give just a few words
the far that God has brought me. Oh, yes. Mahali nimetoka. Amen. The journey started time ya COVID. Kanitha ciarĩ hinge na gũtiarĩ kũndũ gwa kũhoera. O ta mũndũ gwetha Ngai ngiumagara ngĩthiĩ kũrĩa gwa kĩrĩma kũndũ twahoyagĩra. Gũkena nĩ tondũ today I have witness arĩa twahoyaga nao. Nĩngona Mary Lincoln, nĩngona Ciro wa GP, nĩngona Wanyoike James, nĩngona Martini wa Janet, nĩngona Regina na Reverend James twari aingĩ nĩngona Gĩthae my chairman. Tũgĩkorwo tũgĩetha Ngai na twathiaga kũrĩa gwa kĩrĩma. No ta mũtugo ũrĩa mũndũ athiaga ngĩkorwo atĩ ndoimĩra niĩ mũthenya ũmwe ngĩcoka kuo ngiuma ngĩgerera tondũ wa kumĩra Kisti ngĩgerera gacĩra gaka kumĩra Kiambu High School. Na tondũ ndiarĩ gwa gũcoka ndiarĩ gwa gũthiĩ stress cia nyũmba ndĩramenyerete gũtuĩkaga MC. I thank my brother Jeremy Damaris akoretwo andigĩra wĩra wa MC na nilikuwa ninafanya hiyo kazi na kuwa sawa. Ngĩthiĩ ngari-inĩ ngĩanjĩrĩria gwĩka live ngĩigua ũrugarĩ nĩ waingĩha ngĩdiscover kamũtĩ karĩ handũ karũgamĩte ngĩthiĩ ho ngĩamba ngĩhunjĩria andũ 15 arĩa mokire online mũthenya ũcio. Ũndũ ũmwe warĩ kũrĩa Saudi Arabia akĩndũmĩra 5,000 akĩnjĩra ngũre stad. I started the ministry there kũrĩa ndahunjirie kwa kahinda ka mĩaka 2 na ndieciragia nĩ kũrĩ handũ ngaiga kanitha tondũ ndonaga kwahingũrwo bũrũri o wĩra-inĩ wa MC ũrĩa ndarutaga nĩguo ngacoka. But thousands of many watu wakiwa ng'ambo wakaamini katika ile kamti. I thank God tondũ mũthĩ twĩna our sister wĩtagwo Magikim arĩ Saudi ya hĩndĩ ĩyo nĩwe wa volunteer agĩtuĩka asha akĩanjĩrĩria kwandĩka andũ arĩa mahonokaga in a daily service. Tũtũka kuma thaa 11 nginya thaa 1 na nĩngũririkana nĩ twakinyĩte andũ 1,000 andũ arĩa mahonokete online. It was a movement. Hallelujah. The revival was born. Amen. Nikiwa mahali pale I thank God tondũ Ngai nĩaragĩria andũ. Mũthenya ũmwe ngiumagara ngĩanjĩrĩria gwĩka open meetings. Ngĩanjĩrĩria ngegũ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ndumberi ngiumagara hau ngĩthiĩ rĩa Fai ngĩũka Kĩrigiti ngĩthiĩ Banana kũrĩa ndarutaga wĩra thoko. Ngĩthiũrũka ngĩũka ngĩrĩkĩria Kĩrigiti ngĩigua nĩ ngwenda gũcoka kũrĩ andũ a gwitũ kũrĩa njiarĩirwo mwena wa Nyeri County Mathĩra constituency gatũra getagwo handũ Mĩkũndĩ. Andũ a Mĩkũndĩ nĩ njũĩ megũkũ. Watu wa Mĩkũndĩ mko hapa? Andũ a Mĩkũndĩ megũkũ kana meja? Wako nje? Acereke merorere Nairobi. Mokĩte ngari ta bathi igĩrĩ. Ngĩcoka kuo gũthiĩ gwĩka open air yarĩ yakwa ya gatandatũ. Na hau nĩho Ngai anjarĩirie. Thank you my mom. Mami witũ egũkũ mũhũrĩra irohĩ wega. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Wanjirũ. Oya guoko igũrũ ũguo ũgeithania. Thank you. And today Karango we uga tũtirĩ baba ithuĩ nĩ tũrĩ. I have my dad, my father in the house. Oya guoko na igũrũ ũguo. Thank you. Reunion ya mwana na ithe yonekeire crusade inĩ ĩyo. That where my father appeared. Na ngĩrecognize mũthuri ũyũ. Akĩnjĩra nduria maru akĩndathima hamwe na mami makĩnjĩra njũke nyanjie ũtungata. Ũguo nĩguo ndathire ngĩigua nĩ ngwenda rĩu gwaka kanitha. Itakũriganĩrwo nĩ madamu ũmwe a lecturer thĩinĩ wa cukuru citũ cia university tegwo Madam Rose Karari, sijui kama amefika. Akĩrorera nyamũ ĩyo ndekĩte ya Mĩkũndĩ gwitũ. Akĩgĩo nĩ roho wa Ngai ũtukũ ũcio akĩrota naniĩ rita rĩa mbere, kĩrota naniĩ rita rĩa kerĩ. Kĩoneki-inĩ gĩake arotaga ndĩ na lori yarĩ ya white na yarĩ na andũ thĩinĩ no yarĩ garage na nĩ ndagaga mbeca cia kũmĩruta tondũ ndendagwo 6,000. And for sure hau kamũtĩ-inĩ kau no tha cia Ngai ciandũragia. Koguo akĩhũrĩra thimũ atanjũĩ akĩnjĩra I want to see you. Ngĩkĩmwĩra ngore kamũtĩ-inĩ one of Sunday agĩũka
akinya hau agiuka akindehera ciringi 6,000 ngerekereria riria andu aria ndahunjagiria amere ni Ngai wa mutumite. Immediately with that 6,000 niho ndoneire kiwanja giki gukigia na andu makiyumiria mundu akauga ni ngukombora. But I thank God umuthi ti gukombora in a span ya miaka 2 na mieri 8 tondu tukanina mwaka mweri wa 6 ni tuhotete kugura kiwanja giki. Hallelujah. Mwanyona giaka kanitha na iguru because my desire I want to build a cathedral. And yes, I can. Amen. In Jesus' name. Nejo Ngai wakwa ni mutongu ni akoheiwa nja ici ciina ha ciothe tondu itire kindu. Amen. Na Ngai ni aigagira handu. Amen. Now I come to here, I meet my papa, my Lord Bishop. Deka mutine kau ndarikia gwaka kanitha ongithie na mbere gwaka. Ngai akehe kiroto maita 3. Anugameirie andu 3 akinjira ni nguguthurira baba thiini wa andu acio. Itare ya mbere kiroto-ini nikiumira Dr. Bishop JJ Gitahi. Ngiuria Ngai ni ngwenda he ringi. Again nikiumira Dr. Bishop JJ Gitahi. Hallelujah. The third time ngiigua ndikuhota gukira yaumira ringi oguo ngikora my senior Reverend Sir James ngimukora mena ciamani wakwa ugwitwo Ben Githae ngimakora haria Thika Road ngimera I was almost quit no ngimera madware kwi bishop bara kirege kiatumaga njigwe ta inge quit. I will not speak it today because I know dirigite gwitwo ni muthoni wa kirumba baby top wako hapa kwa nyumba situmpigia mako mazuri. Na ngeiturura na kinjira ndahona, so I will not repeat that. No ndigukenera tondu haria ndatungataga worship omwe mo praise team omwe wa kanitha ucio twari nake ndatungataga na microphone nake agatutongoria worship-ini ari thiini wa nyumba ino ndadi uria twatungataga nake kuu etagwo Karaiko Master. I salute you bro. No wahuraga ngita wa numani na ndia hau Ngaina twakiriwa andu a Ngai oguo kiviu sasa. So wakati nilienda kwa askofu, he accepted me as a son, not spiritually, not only katika mambo ya uteuzi, not that wikire murio wake the firstborn na gwake ndi murio wake. And a son is always loyal to a father. I will never betray this man. Kwirira gakarango horo ucio wikaire thi ngimutariria nginya uria muthi kabuokire kamuti-ini. Ndaiciria mundu agikora kihinga-ini handu kirima iguru hatire nyumba hatire andu no ne ho hunjagiria ndiona ndona mundu ucio none tori muguruki, but he believed in me, in the ministry that I carry. Oh yes. Akijira nitakushika mkono. Amen. And you will become akinyamura gutwika pastor. Kigoko gikineneha. Amen. Akinyamura gutwika reverend. Ngigia na ciana ngiciara. Glory to God. Twina makanitha 12 maria all so far in a span of 1 year. Amen. Gaya hete. Now he is here. I don't know the voice, but it is the voice of God. Amen. So I'm here to welcome you.
Come and do it. I'm ready to serve. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mundu mwe oririe mundu uyu tonaga niwe wehirie kana ni aciari. Undu ucio ndari na undu munene tondu Mwathani ugire aciarirwo guo nigetha Ngai agocagwo. Nikio twahutia maguta maya mari na mae na cumbi twathambia muthinjiri Ngai uyu namo nigetha ndakanage kuona ni undu wa kindu onaki. Ni undu kuria aciarirwo gutire cioneki kana aria turaga nao twamuhaka mae maya nigetha tumutherie mecireria yake na mionere ya maundu ona matu make miguire yake na mituire ya maundu reke iguage maundu maria mari ma Ngai twamamurani na maheni maria angihenio ukoni mani uria angikonwo twamura nginya matu make nigetha maiguage Ngai ona mutwe wake ohithage hitho ciothe maki wa Ngai twariraria terere Ngai uthio wake utegwa ni andu akoro kumukira mamutiage na mamwitigagire uthio wake utegwa ni andu anini monage ithe wao ona ninge magongona-ini mothe angikohithanio hikio gatura angikarathima nyumba gatura angikorwo ta kindu gikarugama angikerirĩria we Ngai ukamunengera indo ciothe tondu ni atuatuika igai riake. Jehova twarikana nawe na mae maya meiyũirwo nĩ cumbĩ tene twamũtuithania na rũrĩra rwa maũndũ mothe moru. Ningĩ thĩinĩ wa cumbĩ nĩ kũrĩ preservation atĩ nĩ ũkũmũgitĩra kũrĩ ũru ũngĩtonya meciria make ona mĩrimũ ya dementia ona maũndũ marĩa matũmaga ngoro ĩritũhe twamũhumbĩra rĩu Ngai igongona tũtarĩ twamwĩkĩra. Jehova mũtherie no mũrathime. Rehe moko maku twathabia moko maya na nĩ twamamũra nigetha rĩrĩ Ngai moko maya mahonagia andũ moko maya mandungata iria theru matamburukagio nginya mundu ndirisha-ini orota makiri ma andu makahona. Ndahoya atirire ithe witu rathima moko maya nimo twamurire rĩrĩa twikaga pastor na nimo twamurire rĩrĩa twikaga reverend na rĩu nĩ mu bishop nĩ agũthi kwĩ ndungata nyingĩ nĩ ekwamũra andũ aingĩ twamũrathimĩra ciara ciake nigetha kĩrĩa cianyitia igatiuni kĩrĩa agatha nigetha arathe akaratha akikanyita mĩgwe na ota akagĩa na ũhotani. Moko maya rĩ nĩ makũhiũha gũtaha na kuhiuha gutharikira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thana na mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Twende chini. Ngai gongona itheru idane rĩa kinya rĩa kĩrĩkanĩro nĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie no ndimũ Ngai wakwa ithe kũmenya ĩna gũthaitha Mwathani ĩtega matũ ũthambiĩte rũĩ ũnditĩrĩrie thakame Jesũ ũtuĩke mũtheru ngoro meciria-inĩ ĩnĩ tungumanĩtie mbere yaku Ngai na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩgũthaitha. Jesu agĩka atĩrĩ akĩmenyaga atĩ ithe witũ nĩamũnengerete maũndũ mothe nĩamũnengerete maũndũ mothe akamaiga moko-inĩ make na atĩ kuma nĩoimire kwĩ Ngai na nĩ gũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero agĩcoka agĩkĩra bakũri maĩ akĩambia gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu ithe witũ twarehe ndungata ĩno nigetha Ngai witũ tũmũthambie ti tondũ nĩ mwana no nĩ tondũ nĩ ndungata tweka o ũrĩa wekire arutwo aku ona ũrĩa waregete nĩ wamũrire nĩ ũkũmũrega aga gũthambia kiugati waku na kĩo nĩ tũmũthambĩtie nĩ rita rĩa gatatũ tweka ũguo nigetha tũhingie ũira wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magũrũ maya twamarathimĩra bũrũri wa Kenya twamarathimĩra thĩ nyũmũ na maria-inĩ twamumagarie na ciugo ici athi ahunjie street worship conference crusade aiguĩkage Mwathani
riria karuta magoro maya make akinyange tiri akawegwatira bururi ungi kagea mbara akinyangithia magoro make mbara igathira angigakora muthamaki murakaru mangikaranĩria agakira arotuĩka mũthuri ũrĩiguagwo nĩ athuri no nake ũrĩtaragwo nĩ athuri twamũnengera thũmbĩ ona mũthĩgi ũrĩa ũgũtuma atuĩke mũndũ wa mũthemba ũngĩ maita ita rĩake rĩrohotana twĩ haha na mũtumia wake ũrĩa mũhete na nĩgetha tũtĩkanĩri na keti nĩtwarathima mũthuri ũyũ ona nĩtwamwamũra kuma mũtwe nginya moko nginya twamũnengera magũrũ kwendene kwa Ngai na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru amen. Ndikwenda arutwo acokira atu-inĩ ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciaku itigakene gĩcaĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa gĩrigũrĩra nenderia rĩtwa rĩaku ndagũthaitha Mwathani na matũũthamie njerũ ũnjitĩrĩrie thakame Jesũ ndũkandekererie Ngai wakwa thũ ciaku itigakene gĩcaĩra rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru Ngai wakwa gĩrigũrĩra nenderia rĩtwa rĩaku amen. Magoro maku makinyangĩte tĩri wa bũrũri wa Kenya nĩwe twamũra irumi nyingĩ nĩ ikoragwo ikuĩtwo nĩ tĩri tondu he mũgambo waiguĩkire ũkiuga we tĩri ũyũ themenga mũndũ ũyũ moime rũciaro no moime marigithathi na ithuĩ tĩri ũcio nĩguo tũka kwarĩria kwĩ mĩario yarĩtie ĩmwe ĩgie na tĩri rĩrĩ nĩ igai rĩa Ngai na nĩwe twanengera rũgama na magũrũ maku kinyange tĩri ũcio o Ngai ũrĩa werĩire Ibrahimu atĩ harĩa ũgakinya nĩ ũkegwatĩra Ngai ũrĩa werĩire Joshua kũrĩa akinyire hĩndĩ athiĩte gũthigana nĩ egwatĩra twakereria magũrũ maya mena maguta tĩri ũyũ wĩna maguta na cumbĩ tĩri wa Kenya ũrakũigua harĩa ũkenda kwanjia gĩthomo harĩa ũkenda kũhingũra kanitha bũrũri ũrĩa ũkenda kũingĩra tĩri ũyũ noguo ũnyitanĩte na mapu ya thĩ yothe mapu ya Afrika mapu ya Europe mapu ya Asia mapu ya America mapu ya Afrika twakũnengera guothe kũrĩa kwĩ maria marĩa makinyangĩte tĩri Atlantic Ocean Pacific Ocean na maria mothe ona Indian Ocean Ngai arotũmogerere maĩ-inĩ mau ũgĩtwara ũhoro ũrĩa mwega Ngai agatũma ndũkanacoke moko matheri nĩkĩo twarathima moko maya na nĩkĩo twambararia moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe kĩiguĩke nĩ ndũrĩrĩ ciothe umagara na njĩra ciothe nyũmba ya mũndũ ũkarathima ĩkinyĩte tĩri nyũmba ĩyo ĩkarũgama mũciĩ ũkarathima ũrũgamĩte ũkarũgama wĩra ũgecire kũruta ũkinyĩte tĩri ũkaruta ciana ciaku na mũtumia waku iria ciarĩire tĩri-inĩ ũyũ irokũiguaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩngwenda ũmũtungatĩri ũcoke thutha hanini o hau mũgeka-inĩ ngũkorwo twĩna leso I think we should have been Reverend Virginia nataka tu juu nyinyi ni mareverend mnakubalia tu mabishop wa karibu mnafanya kazi tu mnawapea space mnafanya tu mnapea kazi mnarudi nyuma kidogo upande huu si wenyu sana mabishop na nyuma na mwe please changamkeni msiwe kazi itafanywa na your juniors mkiwa mumestuka na mnajua mimi ni mtu mzuri mimi ni baba yanyu hapa sina shida kaeni hapa tufanye kazi negoda tĩri woyo Bishop Jogona utwara tware haha kana unyite na iguru wothe uguo nyita uguo Santi Bishop mundu uyu maundu maria turamwikira ningumwira gitumine ki ndenda nyite we mwene tĩri ucio na ngundi cieri nyita tĩri iyo nĩ thĩ twakune Europe America Africa Asia everywhere hothera kanua gaku warĩrie tĩri ucio Mwathani o toria warĩirie Joshua wamũrire kũrĩa gatonyia magũrũ make nĩakegwatĩra na tĩri ũcio nĩ ũkamwĩtĩkĩra na kuo kũrĩa guothe akenyitĩra tĩri nĩgatuĩka igai rĩake Ngai wa kĩgongona kĩrĩa gĩatũmire ohe mũndũ moko nĩgetha akanyita gakegwatĩra ndanyita tĩri ũyũ na moko maya ndauga nĩ ndegwatĩra ũtungata wagũthiĩ matũũra-inĩ wagũthiĩ counties wagũthiĩ bũrũri wothe wa Kenya wagũthiĩ mabũrũri ma kũraya kũrĩa guothe ũkandwara moko-inĩ maya Mwathani ugetekira kiria giothe ngaria ingikoya moko maya tola Musa moyaga kareke ngarekererio tonga wa gutherema na kugacira tonga wa migunda tonga wa gutherema na kugacira tonga wa ciana
tonga wa thayu, tonga wa gikeno, tonga wa honio, na tondu tiri niguo kuite maundu mothe. Ngai wa kigongona toguo ndegwatira tiri muthenya wa umuthi, ndetikira kwambararia igongona ria kuga muthenya wa umuthi tungatora njitikira kuria guothe Ngai wa kigongona wananyonia ngatuma nginye kuona ndigwatire kuria wanenda nginye mwathani. Mothe ndathondeka kirikaniro na tiri, gutire kihingo gikahingiriria gikia matura, gikia county, gikia bururi, gikia thii yothe, gutire kihingo gikahingiriria. No ukorwo gwitu kwanagia kirumi gia tiri, no ukorwo gwitu andu ni manaremwo ni kwigwatira, no ukorwo gwitu ndu matire maumagara magathie mabururi ma kuraya tondu wa ihingo cia mbari cia ndira na cia mihiriga. No mothe ndatangathira tiri uyu, we tiri ni ndathondeka ndugu nawe, mothe ni ndathondeka ndugu nawe. Ungikaigwa mururumo wa makinya makwa kuria guothe ngaingire na ngatonya, ndagia ndugu nawe ukanjitikiria, ngigathie kwigwatira kindu ukanjitikiria. Na tondu ni ndatuika murawi wa kurathimaga nyingi, wa kuohoraga nyingi, kungigoka mundu kwa gwikirumi gia tiri, we tiri ukanjigua, ngakeheria mwathani ukanjigua. Kungigoka mundu urenda kwigira migunda, mundu urenda kwigira maundu manene, Ngai wa kigongona tiri uyu ni ndathondeka ndugu naguo, ati ni ukanjigua, ati ni ukathikiriria. Ndathondeka kirikaniro gia tiri na mundu, ti kuria guothe ngathie mwathani uria watuikire mumbi wa kumba thi na iguru, waugaga ati ureherwo ndoro toria Jeremia mwathani wa mutumire kwa mumbi wa nyungu, akione kiumbo moko-ini. Ndakiumba thi yothe moko-ini makwa, ndomba utungata wa matura, wa county, wa bururi wothe wa Kenya, ndaumba na moko maya. Ndomba utungata wa Crusade, aria magoka kurinia matigathina, na magoka kurinia matikarumwo, na magoka kurinia matigakinya handu makorwo ni mirumi ya ndira kana ya mbari kana ria yothe tari maritwa. No ni wahe hinya na authority bururi-ini uyu gwika micemanio minene, gutungatira andu na kuhunjagia guothe. We tiri uyu ndakwariria na ritwa, unjigwe na unjathikire. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. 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 Shangiri akimuitiriria maguta ario hau gatagati-ini ka ario a nyina, naguo roho wa Jehova ugigikora Daudi na hinya muno. Kuma muthenya ucio nake Samueli agiukira agithiira. Ngai ndaioria roho ya roro tondu ni nie Samueli wa umuthi ni konde ya ondete ti kwagirira makiria Jehova kondoma wandumire miaka mingi mithiru nigetha ndutage wira uyu ona ke ndungateno yaku yokire moko-ini makwa rehetwo ni ndungata ni ndamuonire na ngimwita ritwa na ningi ngimwirira muthenya uyu ni ugakinya Ngai ni ndamuonire Ngai muthenya uyu ni ugakinya. Yes Lord. No wajarire Ngai tithero wira uyu ni ugatura ni undu wa moko make. We unduirie uhonoketie ruo-ini, no wanyonie na maitho makwa iriko ciaku. Uria wahingiirie maitho makwa ni mona undu tari wonwo ni maitho maingi. Ni ndona murio ukugimara na arute we ritumite umutwe muthinjiri kuma ngiro iria ciothe ageretwo, ngoro yana tihio, ngoro yana thinekanio, ngoro yana tigwe iki na riu ari maru-ini make ari o wiki na ithu turethenjeri Ngai ni turigiceirie kuga kanitha ni wathie ngathiki na ruo ruhia ruru ni ta ruria rwari na Samueli ruiyurite maguta. Ni ndeka uria wathanite, ndamuitiririe maguta maya Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai roho mutheru aroikurukirwo ni hinya muingi, arogia na ihaka ria mwanya, uromuitiriria iheo cia unabii, kuhonania na kuruta daimono. Roho ya roro ruroige iguru riake
tondu wa wendo waku Ngai. Thank you, Jesus. Thank you. Bishop witu ndakuhe Oh. ngofia ino ya uthamaki iria thumbi ithomirwo ati ikirwo mutwe waku tari o kiremba. Neko Ngai. Gweno kana ngofia ino no ta ikiragwo ni anene a jeshi na anene a borithi. Oh yes. Ona muthamaki witu Jesu Kristo ni atwireire thumbi ta ici. Yes, Lord. Na riu tono wa makuhiriria watuika murawi mundu araihiriria indo ciothe Oh yes. tondu igutuika cioke ciothe yes. tondu ni ekuneo ni ithe. Amina. Ithuĩ tũndungata ya thĩnjĩri Yes, Father. kũhumba ngũbia ĩno Yego. ĩtagwo maita Hallelujah. ndakũhumba nĩgetha ũtuĩke mũthikabu. Oh yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mehia waroire namo na ndũgarũrũ roho magũtongoirie na ndũgarũrũke wĩra wĩ hinya ũcio warutire ũkamate ĩkirĩrĩria mũno wetwarũire muoyo na ndũgarũrũke na ndũgarũrũke wĩra wĩ hinya ũcio warutire ndũkanate ĩkirĩrĩria mũno. Ndakũhe mũgathĩ ũyũ wĩna mũtharaba. Oh yes. Inyororo ĩyo ĩngingo na mũtharaba ũcio nĩ rũũri rwa gwĩtĩkĩra mĩtangĩko Oh yeah. ona kũnyarirwo Oh, kwa yes. Kristo Amen. nĩ ũndũ waku. Amen. Ĩra wĩna mũtharaba ũyũ ngingo ĩno nĩ nyororo ĩrĩa yohagwo Oh, ngombo yes. ta ũrĩa twĩrirwo atĩ ũmwe wanyu angĩkenda gũtuĩka mũnene no atuĩkire ngombo. Oh yeah. Nĩkĩo wekĩra mũgathĩ ũyũ na mũtharaba ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gũkuona kũriũka kwa Kristo. Oh, yes. Rĩu ndakũhe chain ya bishofu. Nyamũ ici nĩ ciatuĩkire cia andũ othe rĩu Oh, yes. no gũtirĩ mũndũ wa kawaida mũpasta mũndũ wa revoicio wa injilisti wekĩragwo nyamũ ĩno. Nĩ twathire maũndũ maingĩ mũno tũgĩteng'era mũno. This is only known as bishop's chain. Gũtirĩ chain ĩngĩ ĩkĩragwo na igongona Oh, yeah. cio ngĩ no cia kũguthũkĩra. So nĩ ũrĩbundithia andũ aku these are chains bishop. Ndagwĩkĩra mũtharaba ũyũ Amen. nĩgetha ũtoranie ta ũrĩa mwathani atoririe. Amen. Mĩnyamaro yaku othe kwĩhotha gwaku mĩnyororo ĩrĩa yothe ũgũkorwo nayo Amen. na ĩrĩa andũ aku megũkorwo nayo Amen. rĩrĩa wehumba nyororo na mũtharaba ũyũ Oh, yes. gũkuona kũriũka gwa Kristo Oh, yeah. korwo tuĩkaga igai rĩaku rĩu nĩ ũndũ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Amina. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra ũhingĩre mwathani wakwa ona igĩ magũthiga nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire kabandigane na rata kũrũmagĩrĩre ona manginya maria atĩa ndũragĩra rĩwe mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkũrũmĩrĩra we wakuĩrĩire ĩkabandigane na rata kũrũmagĩrĩre Ndagwĩtia guoko gwaku kwa ũrĩo tondũ kũrĩa kũngĩ kwa ũmotho nĩ kwa nyina Acirũ nĩ arĩ kũhe mbete yake na nyina Acirũ ũkamũhe nĩ ndakũhaka maguta ũkamũhe ũngĩkenda ngorwo ho nĩ ngoka na mbete ĩno ĩtagwo bishop's ring kuma bishop's chain. Ũngĩrora moko makwa kwĩna mbete ĩno ĩ haha tondũ wa senator na ningĩ nĩ ũgemu wakwa tondũ ndĩ mũndũ wendete indo cia bring
ungigacira wone maindo mau ndimwendi muno tucuma twi moko no ino i haha ndinayo miaka 10 riu ikiara giki igongona riri ni ndakuhe no ni uhiki waku na kigongona na mwathani ti hindu wahonoka ndaha ni haria mamu wanyu na baba wanyu na muhiki waku kana mutumia waku uyu wa kihiko wonire ni wega kana metikirire kunengera na ni nguneane kungi riu ndirakuneana kigongona riu tungionana nawe ringi ni santi tungiuranu jeshi cigithie rori-inĩ rũcinĩ nĩgetha ithi mbara Somalia na kũrĩa marathire Haiti na kũrĩa kũngĩ Congo maingĩraga makĩrĩraga makerana tũtiũĩ kana nĩ tũgacoka nĩ ndĩrakũra ũhoro njũĩ tondũ ndĩna ciana 8 cia gwitũ jeshi na nĩ manjĩraga makĩingĩra kĩrori matiaranagĩria matiũka nĩ magacoka mũthuri ũyũ mbara-inĩ ĩno nĩ ngereire kuo ona kũhonoka gũkua ti maita 2 kana 5 and people may not understand me. When you are sick, you pretend. We are going to kwetua. Ni sympathy ureda. You cannot. No one can believe you have a problem. Your tears will be interpreted to drunkenness. Kohija kwaku ne drug abuse. A lot will be said. A lot. No ne gukwera gai. Ogeko udeka. Because today I assure you something. If I finish with you, ndakwe kishu higiki. Gakunena kwa mwathani na raikake na aria ruibera maikarage nawe gicunje giake kire kirwaga bara na kire kirehaga gikeno tondu gicu kiwendo na githayo ririkanaga mihitwa iyo wehita umuthi na wekira gicu kiu gia kigongona nigetha utungatire Ngai. Amen. Thank you. Nikwenda ngofia iyo Apostle ni udirikane getumitaga atia blessing cup. Thank you. Ego ikaroke dirikanagia niko haya murugamiriri wake mu bishop wito my good friend my brother Ruta Maiteno na ni wega guteka we bishop wa miaka mingi ona korwo ndio junior hanini harini ndore wa ngararia na ni wega kunyita indo icio cia kurehe mwana uyu aigua thina ni ari gukoraga kurugamirira mundu no aingira handu haritu bara ciake ni uri rwaga mbere ya ndwe ndakuhumba ngofia eno itako blessed cup ndakuhumbira uguo blessed cup niyo ya mutungatiri uguthiaga magongona matari manene wabici cia thirikari ungithi thibitari wihumbite o undu ngira kwa uingire they will not trust you no monetary mukora no muthire muri ainge nguci tinjaga wi wiki handu na ndungithi nacio bara ndungithi uthoni ndungithi irua ndungithi njana cio gwaku no ino na shati and get me well ni turendu matari mamenya kuhuthira ngofia eno ni akuingira bici ciothe cia andu angi guthi kuona murwaru umwe na kuruta maira mahuthu no ndukana mikiro tari shati ino ngikira na furana ya geito na gicati na kigoti wina gakatu ohana mwendia wa indo njuru no kuona kawi mundu muru it must be going together with the shirt. Okay, don't wear it with any other wina gusha sports neno ino ikokore hano ogofiri gitwikiraga sijana nilikuwa na kofia hapa na ongerare no horo na mutira kejetikirire nyingire na tondu mutungati no ngamundu unge mutira mwangatete niguo ngingatwo ngithine no tari na nguheo so nguo ici ingi tige eno no uthi thibitari no hoera mundu nacio no ti cia gukiingira wa thibitari ni corridor na turumu ona cioro handu ngingira haruki nguo icio ukora na shati neno you are good na Ngai no ari kurathimaga so riu kira gitumite njikare neyo na waikara uguo na niro natungatiria yangi ni tondu matingikira ngofia eno kwinengi na no ni ndina muthigia othe ni amithigi no gutingiuka ungi kwinongi riu ndenda gukuonia hari onene waku wakinya ni ati ngofia eno riu endu gwikira ni oyo ni murugamiriri waku riu nayo eno ndigwikira tondu wanene ha tutingikara ithuiri riu ni ngucokia kau kanini Oh yes. nawe niwe wene Hallelujah! Hallelujah! Jesus. Musa erirwo ni Ngai thie na akiuria Ngai ngumenyeka atia ati niwe wanduma amurire niki kimoko akiuga ni muthigi akirathimirwo muthigi ucio niguo waitwikire nyoko gicoka
ukenje kuringa ciama orota iria ugatuika mai kiri orota gugoka ciura gugokangi akiheo muthigi uria heirwo wa kurithia tondu aturite na ruthanju ruria reithagia na ruo gutire muthagi wa umire iguru no ruria reithagia na ruo rwagarurirwo nigetha ngukindire ndakuhe muthigi kwa muisho. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Muthigi ona indo imwe iria itheririo orucine ne muisho witu my girl here Jen wirutagira gukorwa nani muno na muthigi uyu ni mutheru ino ti cuma uyu uri ringaga ciama naguo na wikage maundu manene naguo eke nguhi horo waguo hanini muthigi uyu ni ngwenda kuhingurirwo haha kana ndahota nyonaga moko maria me hinya miu tari ma Reverend Sa ndu akumenyera atigwa ni ndege acuhagirira nginya githi na ndangigwa hingurira haha na moko mau ine ndimahuthire. Thank you Reverend Sa moko mau ni mega na ni ma boxer kwa atiri kindu kingiturema wi haha mundu wa Ngai. Thank you, endelea tu nyita hau indo ici ndakunengera ithatu nyita haha baba muthigi uyu ikaraga thi uyu ugakinya thi wiritwa riaguo no uyu wiritwa riaguo tanyita uguo muthigi uyu wi gatagati wina riohero haha na ringiro haha ono wa kurithia ni wahoreri na kurithia naguo uyu wi thi uyu niguo wa kuhura na kuruma andu aria makugiaga kani atumia kani arume uyu ngigutha mundu naguo wi kanitha ndungiohwo uyu ni wa mubishofu na uyu ni wa bara hitie nginyita mburi mundu ohoraga gaka uthondeke wega piu. Number 2 muthigi uyu ngiorota naguo andu aria ungiorota gutire utigaraga ni gukua makuaga nikio tutaheanaga muthigi uyu o uguo na bishop mamu na makwamure na marege makoro uigiririki waku na wa ngui na wagikuhura mundu na moko naguo no unyitite worote ngania worote gwake mathinikanaga uguo nikio tumagiriria ni kumarira ndamurirwo miaka 10 ni njikitwo oru ni andu aingi no ndiri ndorota na muthigi nduri itheru kugigakinya ni mundu ehetia muno ni akiorotwo no maundu maya mangi mahuthu ndukahuthire munyamu uyu no tuwa guthia kila handu igongona riene kanitho tare wanyu handu aigwa kaundu winaguo mundu ra round wina muthigi mundu ra ririkana celebrate ate amekena na uinine wi kou naguo maundu mangeti ma show off ni munyamu unindaga order and discipline he munyaka na uringe ciama na urugamie ruwi nikio wi haha gaka nako hahau gaka nako niko gakuagira mburi mahuti nikio kahana u mburi ri urarithio kuagire nyeki hau na rurio ruria watuguta kana kangiciarwo nikithaka gakuagwo no uyu ni wa thayo ni wa irio ciana ciakuo no kuite uingirite naguo ni mamenya tuoka kurathimwo ino ti game. Oh, yes. This is a very rich gospel iri andu aingi a Pentecostal maritheru nayo ndakunengera muthigi ucio wi mugima wina mwena wa korera wina mwena wa kureithia na haria thi ni hahiti na mbwe na cia gwitua na andu athi huwa magaro igwe mundu ratigire kanitha araragia maundu matari ho no invite mundu guko uikaire tha ahunjie maria areritwo ni andu okia guthukirie ndukanareke mundu athi na mbere kwaria uria utarutanaga o akiaragia rugama na we microphone no tigane nake ona ngakore ware fweriku ndukanareke mundu okia gukwa rutane kirio utarutanaga neguo ndakunengera muthigi ucio. Hallelujah.